Asanti. Ii. Yes, ukoretwo hana atia? Rũkũ tũtirĩ na ũru. Ehe. Niĩ mwathani no amenyereire no tũrapambana. Nĩ ũndũ mwega ũguo. No tũraka bũrũri mwena ũyũ. Ithuĩ tũraka mwena ũrĩa tũrĩ. Ĩĩ. Gĩkaga ndũgũgĩkinya nĩ kũrĩkinya hĩndĩ ya kũhaka rangi. Ĩĩ. Na me arĩ ĩrĩa tũkĩrĩ. O no gwaka twakaga no tũtiĩragwo rangi ũrahakwo rĩ. Tũtiĩragwo rangi ũrahaka rĩ no mĩako. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke tũgĩake. Yes. Nĩ tũgatangathĩrwo mũthĩ wa rangi. Hau naho. Tũgĩthiĩ na mbere ona gwaka. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, karibu sana. Asanti. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ndakenie mũno nĩ gũkuona kũrĩa Wima Fest mũthenya wa Saturday. Asanti. Ĩĩ. Ngwĩciria mwarĩ na a very good show. Ah, asante. Na ndĩreraga na you yourself mwĩna Ngoni Ĩĩ. and the whole of Kameme team. I was telling another team. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa team work ĩrutaga wĩra, arĩa maoranaga by observing, can go and see how Kameme is doing it. That was a lovely, lovely show. Thank you. Yes. Thank na nĩ gũkĩ Grace Wima Fest. Thank you. Ndũĩ andũ nao nĩo magemagia igongona. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Yes. Thank you so much nĩ gũgĩũka. Asanti. Nake ndwĩ no mwene indo. No no mwene indo. Yes. Wa kuma rũgongo. Nĩ indo ndingĩtĩra. Thank you mũno. Asanti. Ĩĩ. Ĩĩ. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno. Na ngwĩciria tũkĩambĩrĩria no ũkĩambe ũgĩtũririkania no ũkorwo kwĩ mũndũ ũtararirikana ĩ ũcio arĩ ũ kana nũ ũcio. Alright, njĩtagwo John Nyumo, ngoragwo ndĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mbeca na biacara. Ngwĩciria tũkoretwo na kahinda we tũgĩthiangĩte and I thank God. Ngwĩciria mũndũ no Ngai gwatirie ndũngiuga ndũiguĩte ya Tuesday iria tũkoretwo nacio na ngũkĩhope ũmũthĩ no tũgũthoma o kaũndũ kangĩ kageni na kerũ. Nĩ ma. Yes. Ĩĩ, o mũthenya o mũthenya na gĩthomo kĩaguo. Ĩĩ, ĩkoragwo o mũthenya na gĩthomo kĩaguo na tũtanaingĩra gĩthomo-inĩ mũthenya wa Thursday ndatindire kũrĩa Naikuru. O Naikuru ehe. Naikuru hena program tũrarania ĩtagwo Sanara. Sanara nĩ ya youths arĩa me thĩinĩ wa creative arts, ũhoro wĩgiĩ nyĩmbo, ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũtuma. Nĩ tũramabundithia so that makĩmĩrute kuma kwĩ hobby ĩkorwo ĩ business na makĩndũma ngeithi nyingĩ nyingĩ matongoretio nĩ the county coordinator ĩtagwo Sarah, facilitators matongoretio nĩ kanda ĩtagwo Joseph na Jamal, kairĩtu getagwo Naomi and Grace, makĩnjĩra ũmũthĩ mekũrĩkia tene nĩguo mathikĩrĩrie. Ah, nĩ ũndũ mwega. Makoretwo magĩbuata the show also magatuĩka fan anene a Kameme and it's a good thing. Thank you so much. Yes. Ũguo no ũrathiĩ na mbere na gũbundithania. No tũrathiĩ na mbere na gũbundithania at least tuone kana nĩ tũkũhota kwĩoya ũhoro ũyũ wĩgiĩ mbeca. Yes. Ngwĩciria ona tũtanakĩingĩrĩra ũhoro no ũkĩambe nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũngĩ gũkũbatara kana gĩkundi kĩngĩkorwo nĩ marathikĩrĩria na no makĩbatare motungata maku ũgĩthiĩ ũmaikarie thĩ ũkĩmabundithie mamwe na mangĩ maingĩ. Yes. Ũrĩa mangĩkũnyita. Okay, ndaugire ũngĩenda kũnyita no ũhũthĩre namba yakwa ya thimũ, ngiuga nĩ 0796 762 516, 796 762 516. Ngiuga ningĩ ũngĩenda rĩngĩ gwĩthomera kahora kahora some of maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩ discuss na mangĩ no tũragĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra, no mone kũrĩa mtandao-inĩ itũ wa YouTube twĩtaga Smart Invest Consultants. Yes. Ah, nĩ ũndũ mwega. Ha, last week rĩu twaragia ũhoro wa investment. Yes. Na ũgĩtambũrũkĩria ũrĩa mũndũ akĩmenyaga investment na njĩra ngũrani ngũrani. Rĩu nĩ tũkũre rĩu kuma investment kana rĩu nĩ wake invest. Haya gũci track nĩgetha nacio tondũ nayo investment wagĩtwĩrire nĩ gĩbatiĩ gũkorwo na return. Nĩguo. To kũ invest. Ĩĩ. Ah, ngwĩciria rĩngĩ tũtanauma hau ha investment rĩ, ngwĩciria o last week he kaũndũ gekĩkĩte na ngĩũka tondũ nĩ ngũkaga ngĩmũthikagĩrĩria. Kaũndũ kau nĩ ka mentionwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩrĩa ĩtaga thũgũrĩ-inĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Kagwetwo ũhoro wĩgiĩ KUSCCO. Ndagwetire ngiuga gũtirĩ watho ũmandĩtaga either wĩigĩte shares thĩinĩ wa SACCO kana thĩinĩ wa any institution, gũtirĩ watho mandĩtaga the dividend iria megũkũhe. Gũtirĩ atĩ watho no nginya ĩkũrĩhe. Nĩ hakinyaga handũ makauga ona mwaka ũyũ tũtikũrĩha dividends. Na ngwĩciria one of the thing ĩrĩa ĩgĩkĩka thĩinĩ wa SACCO, ngwĩciria no kaũndũ kega tũgĩthiĩ na mbere o tũkĩmenyaga, is That wa mbere kwarĩ na wa mbere, I think it started na scandal. Kwarĩ na scandal, 13.1 billion cikĩũra nda SACCOs, and of which kũragĩtuĩka members nĩo mekũrengwo dividends ciao, koguo SACCO inyihanyihie dividends payout mahote kũrĩha, gũcokia mbeca icio ciorire. Gĩkũnja kĩrĩa kĩorire. Gĩkũnja kĩrĩa kĩorire. Gĩkĩ nĩ kĩnene ĩ. 13 nĩ nyingĩ. Nĩ indo. Nĩ nyingĩ. Mũkũikũ. 13 B. Na nĩkĩo augaga ngiuga, when you invest in shares, you need to study the companies for a long period of time, tondũ ti nyamũ atĩ ũngĩhota gũturaka harĩa hangĩ ugage nguona mbeca cigana ũũ. There are a lot of factors iria irakĩdetermine. Kuma hau tũgĩũka ũgakora rĩu thaa ici ona tũrarĩrĩria ũhoro wa kũratuĩka from the audit kwĩna SACCOs cikoretwo cikĩ exaggerate dividends. Exaggerate nĩ kuga matirathondeka kĩgĩna kĩu kĩnene, tondũ nĩ twaugire dividends ciheanagwo kuma na profits iria marathondeka, eh. Matirathondeka kĩgĩna kĩu kĩnene, no tondũ nĩ marenda kuonekana na gũkũ nja, tondũ ĩyo gũthiĩ rĩngĩ Ena kĩ-image kĩrĩa marenda gũportray na Yes, gũkũ hena nja. kĩ-image kĩrĩa marenda gũthondeka, tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ, njugaga if you don't want to pay for knowledge, angĩkorwo ndũrenda kũrĩhĩra ũgĩ, nĩ ũrĩrĩhĩra ignorance. Koguo rĩthiĩ ũrore wone ĩno ĩraheana na 20%, ũthiĩ ũtobokete kuo. Yaheana na 20% mwaka ũmwe, yagucia kĩhĩri kĩa andũ maingĩra, next year ĩkamũhe na 4% kana ĩkaga gwĩka atĩa, kana ũkaigua nĩ ĩragũire nĩ ũndũ wa kũheana dividends itarĩ nginyanĩru. So it's good, njugaga nĩ wega andũ mathome gĩthomo gĩa financial management. Harĩa ũtoĩ, seek knowledge, tondũ wahota gwĩkora gĩturenge-inĩ kĩrĩa ũrauga mbeca ciakwa rĩ nĩ ciahorokeire. Ũgwĩciria kau no gũkĩhutĩria kumana na hau twarĩ ũhoro wĩgiĩ investment, tondũ ngoretwo na andũ aingĩ makĩũria ũhoro wĩgiĩ shares. Ngwĩciria that is one of scenario ĩrĩa ĩragĩplayire out during that week. Yes. Nĩ ũndũ mwega mũndũ ũguo uga mũndũ akamba nginya gũthũrima kambuni ĩrenda kũgũra nayo. Ĩĩ, nĩ wega gũthũrima. Actually, niĩ suggestaga ũngĩenda gũthũrima kambuni wega, rora performance yao for the last 5 years. 5 years thĩinĩ wa financial nĩyo tugaga nĩyo period ĩrĩa ũngĩ study kambuni thĩinĩ wayo. Then you will be able to know kana hena exaggeration irekwo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkĩrũga kuma 1 ũrũge nginya 20 agakwĩra hena kaũndũ kareka atĩa, Hena kaũndũ karathiĩ na mbere. gataranda. No ingĩkĩona ũraumire 1 ũrathiĩ 5, ũrathiĩ 10, ũrathiĩ 15, nĩ kũmaanisha nĩ kambuni ĩrĩa ĩrakũra, yes. Na wega mũndũ gũkĩmenya Nĩ ũguo. Wega kũmenya ũguo, nĩgetha rĩngĩ tũgĩthiĩ thĩinĩ wa investment rĩ, tũgatuĩka kũrora maũndũ ma mũthemba ũcio. Yes, ũmũthĩ tũkiume hau ha investment, tũugĩte nĩ tũkarora rĩngĩ some mistakes kana maũndũ marĩa andũ aya, sana sana tugaga andũ aya me middle class, twĩkaga thĩinĩ wa financial management, kana rĩrĩa twathoma ũhoro ta ũyũ rĩ, nĩ mistake irĩkũ rĩngĩ cigiragia kaũndũ karĩa tũrenda gwĩka kahinganĩra kegiĩ mbeca. Tũkũrora maũndũ mau na ngwĩciria tũgũthiĩ one by one. Mbĩrie mistake number one, uge sana sana rĩrĩa twambĩrĩria kuona mbeca, sana sana kaũndũ gaka gekĩkaga na andũ arĩa andĩke. Angĩkorwo nĩ wa receive kamũcara handũ, we concentrate more na gwetha liabilities rather than investment kana assets. Liabilities nĩ indo iria cioyaga mbeca citũ, ti gũtũcokeria, nĩ gũkua ikuaga, eh. Na assets nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia gũthondeka mbeca, eh. Na sana sana rĩmwe nĩ hakoragwo na very thin line, tondũ ta rĩu ona ngurubu ĩyo ndĩrathomithagia kũrĩa mwena wa Naikuru, nĩguo ndĩrameraga, ũngĩkorwo wandĩkĩte accountant thĩinĩ wa wĩra waku, we ona mwĩna ngari, for example, agĩthondeka balance sheet rĩ, egeria mĩikie harĩa mwena wa assets, but ũngĩaga kũmenya ngari ĩyo ĩrahũthĩra kĩ na kĩ na kana harĩ kĩndũ ĩratigĩria kambuni rĩ, ngari ĩyo no ĩkorwo ĩ liability thĩinĩ wa kambuni. The same case happens with us. Mũthĩ ũyũ nĩ ndandĩkwo, nĩ ndona wĩra kuma kũrĩa nyumĩte rũgongo, nĩ ndarĩkia thukuru, ndaingĩra, nĩ ndona wĩra. Kĩndũ kĩa mbere ndĩciragia nĩ ũrĩa ingĩgũra gakari nĩguo na niĩ ndakinya harĩa gĩkoĩ andũ othe magoka mandambũrĩte. Ũkamba ũkaiga harĩa marina. Yes, agabaki au magakĩamba makamenya. Kamĩtigania na nduka. Nĩguo andũ acio manyene na ti ũru, because tũtirathoma gĩthomo gĩkĩ tũcoke na thutha, but he maũndũ marĩa rĩngĩ mũndũ abatiĩ kwamba kũgera. I want to give a scenario yekĩkire handũ ndarutaga wĩra around 2020. 2020 rĩ, he ndarutaga wĩra, one of my colleague agĩkĩambatio gaturwa kanini. Kĩongererwo ma. Mamuraka. Kĩongererwo mamuraka. Kĩndũ kĩmwe employer mekaga rĩ, although ti employer othe, but most of the employers, na tondũ tũrathiĩ ũguo tũgatuĩka andĩkani na arĩa maratũthikĩrĩria me thĩinĩ wa wandĩkani rĩ, tũkwenda tũ empower staff arĩa twĩ nao financially, rather than kũmũroraga mũndũ ũyũ rĩ, ndũngĩenda ume gwaku. Nĩ mageragia kũrora ũndũ rĩrĩ, instead of gũkũ empower financially, akũige ũndũ ndũkeruta thĩinĩ wa kĩ wa wĩra ũcio. Na nĩkĩo ta rĩu ũngĩandĩkwo nĩ ũkoraga rĩngĩ kuoya karũni ta ga kũgũra kĩndũ ta ngari kana mortgage ni rahisi sana, no ũngĩenda karũni ga kwambĩrĩria biacara, actually ona kambuni imwe citiĩtĩkagĩria mũndũ ambĩrĩrie side hustle, tondũ nĩ monaga rĩngĩ Kwanjia kũiya kambuni mathaa. Kwambĩrĩria kũiya kambuni mathaa. So mwanake ũcio akĩona no wega, tondũ nĩ ndĩrakĩkire, ndĩrakĩambatirie Promotirwo. Gaturwa rĩ, reke njoe loan. We are working for a financial institution. Reke njoe loan o gũkũ ngũre ngari, which was very fast. Yagĩkire na thikũ 3. Yarĩ mũikĩrie ngũnja na akagĩra ngari, eh. Ithatũ nĩ arambata karĩ maikarĩte thĩ. Na nĩma nĩ akĩambatĩte mamuraka. So agũra ngari rĩ, na agĩũka na ngari agĩgĩikara nayo. Around January agĩcoka korwo na kũrĩa mwena wa Eldoret, acokete kuma na kũrĩa Eldoret, ngari gũgĩgũthĩrwo na thutha. Akĩgĩa accident. Ĩkĩgĩa accident, ĩgĩtwarwo kũrĩa kwa makanika garage. Ngari yatwarwo rĩ, insurance ĩgĩcugurĩkĩre. Insurance rĩ, akĩiga tũgĩthoma business yetagwo the principle of K, no harĩ mbeca iria ũkoraga insurance ndĩnagĩcover. Ĩgĩkora insurance ndĩna cover around 20,000. Akorwo ndĩna cover around 20,000 rĩ, kana nja nĩ January, noguo insurance ya ngari ĩyo ĩra expire. Na nena loan. Nena rũni. Na insurance ngari wĩna loan ĩ, you must put it under comprehensive insurance ya the whole year, eh. In short rĩ, mwanake ũcio mweri ũcio account yake yathomire negative. Ngari ĩyo yakomire the whole month. Tondũ ndarĩ na mbeca ona angĩoya ĩkĩre ngari ĩyo kĩ Maguta. Maguta. Rĩrĩa ahotire kwĩruta hau, ngari ĩyo athire amĩneanĩte kwa taxi direct, because he realized, yes, ngari ĩno rĩ, ndĩroire, ndĩroya ndĩramĩoya na rũni. Ndamĩoya na rũni rĩ, mbeca iria ndĩrekĩra maguta nĩ mũcara ũrĩa ũratigarire, mbeca iria ndĩragata insurance nĩ mũcara ũrĩa ũratigarire, na mbeca na ici rĩu ndarĩha rĩ, nĩ mũcara ũrĩa ũrekire atĩa? Ũratigarire. Ũratigarire. Koguo nĩ kũrĩ thiĩ ũndũ ngari ĩno ĩndige itarĩ na kĩ Ona kĩndũ. Itarĩ ona kĩndũ. So wa concentrate mũno kũ build a liability, kĩndũ kĩngĩkũharia na ihenya. No korwo mũndũ ũcio ambĩte gwetha another source of income, ũkoragwo ona ingĩoya ngari ĩno na rũni, maguta rĩ, ndĩna kawĩra kangĩ karĩkĩraga ngari ĩno kĩ? Maguta. Maguta. Ũguo ndirĩcokaga harĩa thebo-inĩ. Ndingĩcoka harĩa thebo-inĩ. Nĩ ũgwĩkora hĩndĩ ĩyo rĩ, financially nĩ ũgũkorwo wĩ a bit stable. Koguo especially the youth, rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kwĩyaka, gũteng'erera maũndũ maya ma liabilities, kana tũũndũ tũtũ twa gũtũma wĩikare maica mega, nĩ rĩmwe tũkonekaga tũkĩrĩ tũũndũ tũnini, but again nĩ wĩkoraga time nĩ ĩgathira ũtarĩ wa webanga financially. Tondũ rĩu ũkoraga wĩra ũyũ, rĩu mawĩra maya tũrutaga rĩ, some of them are not very stable. Koguo wahota gũkora atĩrĩrĩ, wauma wĩra o ũkiugaga nĩ ũkebanga, tondũ wambĩrĩirie na nyambe ngũre ngari, reke njoe mortgage. Ũngĩkarĩkia kũrĩha mortgage, na nĩwona mortgage nĩ ũkũheo nginya ya mĩaka 20 rĩ, Matukũ namo nĩ mathire. Matukũ namo nĩ mathire. Kambuni nacio rĩ, ciambĩrĩirie gũkũnogia. No end up, yes, nĩ wonaga mbeca, no ndũrĩ wahota kwĩyaka financially. Koguo kau nĩ kaũndũ kamwe kahĩngĩcaga andũ, compare what is an asset to you, what is a liability to you. Rĩu kĩndũ ta nyũmba nĩ kĩndũ kĩega, tondũ nyũmba ũgũgĩthiĩ gũikara, no ndũkambĩrĩrie na gũgĩaka bungalow using a loan kana kũhũthĩra mortgage. Start with a business, gwaka mũgũnda, gain asset, then kumana na asset ici wathondeka rĩ, reke sasa cigakũhe mbeca, ũkahota gwaka Mũciĩ nyũmba rĩu. ĩyo, na nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Okorwo nĩ nyũmba, have a modest house, na later rĩu no ũhote gwĩka kĩndũ kĩu twĩtaga upgrade. Ũguo na nyũmba ndũkambe kwĩgũgũma. Ndũkambe kwĩgũgũma, tondũ rĩu ũngĩoya, ta rĩu ũngĩoya mortgage with 20 years, nĩwoya mortgage ya mĩaka 20, kũu nĩ kũmaanisha mbeca ici wacommit mĩaka 20 rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka nacio in 20 years. Koguo in 20 years ndũrĩ development ũngĩka. Nona Mhm. koguo rĩ, Ũrĩ nyũmba ĩrĩa rĩ, Mhm. ti atĩ hena mbeca ĩrĩkũrehagĩra in those 20 years. Ĩ, tondũ nĩ ya gũikara. Tondũ nĩ ya gũikara. Mhm. You have a very big difference Mhm. na mũndũ ũngĩ Mm. in those 20 years. Mhm. Ona wekomĩtĩra uga atĩrĩrĩ, Mm. niĩ na niĩ rĩ, Mhm. nĩneo mbathi ĩthiĩ bara Mhm. ũrĩa mũthenya rĩ, Mhm. he kĩndũ ngari ĩyo ĩrĩmũrehagĩra kana kĩrĩa He kĩndũ ngari ĩraiga. Ĩraiga. Mhm. No we rĩ, Mm. ndũrĩ. Mhm. So Mm. mũgakorwo mwĩ handũ mũraihanĩrĩirie. Mĩaka 20 mũgakorwo Mĩaka 20 mũraihanĩrĩirie. ĩgũka. Mm. Mũgakorwo mũrĩ andũ tofauti na Mm. mũraihanĩrĩirie mũno mũno makĩria. Yes. Aha. Ĩ, kau nĩ kaũndũ kamwe. Ĩyo nĩ one mistake. One mistake tũramĩki ta mbeũ njĩthĩ. The second mistake nĩ kũrely on one source of income. Ũgakorwo rĩu rĩ, tugaga nĩ ta gũikara thĩinĩ wa comfort zone. Nĩwauma nĩwona wĩra ta gwaka meri, ũndũ akĩmenya tũbeca nĩ tũraingagĩra. Koguo rĩ, we rĩ, nĩwakinya. Nĩ wĩna mbeca cia kũhingia your needs, Tũmabata twaku. Mabata twaku twa o mũthenya. Koguo ndĩrona bata ũngĩ wa rĩrĩ wa gwetha ciringi. Tugaga thĩinĩ wa financial management, tiga gũkorwo wĩna mwena ũmwe. Etha multiple sources of income. Ciothe rĩ, cioka rĩ, cigũkorana thĩinĩ wa kĩondo kĩ Kĩondo kĩmwe. Kĩondo kĩmwe. So kau no kaũndũ kangĩ tũbatiĩ kũrora. Kaũndũ number 3, ndĩrenda kwarĩria groups arĩa twĩ thĩinĩ wa self help group. A research yekĩtwo ya self help group ĩrauga most of those groups citionaga the fourth birthday. Na anga nĩ ma. Ndiũĩ kana Arĩa mũndũ ũkũraga na kĩgĩna. Exactly, eh? Atĩ itikinyagia fourth birthday. Tikinyagia fourth birthday. Nyingĩ ciacio. Nyingĩ ciacio. Ĩ. Kumaanisha actually maraugaga 95%. 95%. 95%. Ũguo ngurubu nyingĩ ikuagĩra mwaka-inĩ wa kerĩ, gatatũ hau. Mwaka wa kerĩ, wa gatatũ rĩ, andũ makoragwo ngĩ nginya nĩ gũtemengana. So ngurubu rĩ, kaingĩ rĩ, ona ithuĩ twanekora thĩinĩ wa self help groups, na kaingĩ ũngĩũria self help group icio rĩ, maform group nĩ ũndũ wa kĩ, maugaga nĩ gwĩkũria. Na ũngĩkarora, ngurubu nyingĩ ithiaga na maũndũ merĩ peke yake. Ũndũ wa mbere rĩ, ngĩ mũformaga group nĩguo mũsave, just saving. Na ũndũ wa kerĩ sana sana ũtũmaga ũformerwo group nĩ kĩndũ metaga table banking, rĩrĩa mũgakorwo mwĩna merry go round kana table banking. Na kĩũria kĩmwe- Ũka mweri ũyũ nĩ ng'ani ũrarĩa. Yes. Mweri ũcio ũngĩ. Arakumbata. Mweri ũyũ ũngĩ. Na ngurubu ingĩ ona igakinya level ya rĩrĩ, rĩu nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo onward lending. Onward lending nĩ marĩu makenyitithania na sacco, sacco ĩgakombera ngurubu mbeca. Tuge tũgathiĩ thĩinĩ wa sacco kana thĩinĩ wa bengi tũgakumbata mirioni ta 3. Rĩu tuoka mirioni 3 rĩ, tuoka thĩinĩ wa ngurubu rĩ, ningĩ tũkaunana mirioni ici 3 rĩ, o ũndũ akagaĩrwo ciake, tũkarĩha ta rũni. Maũndũ mau nĩmo moragaga ngurubu mũno. Njugaga ta rĩu ngurubu nĩ ĩbatiĩ, icio nĩ short term goals, nĩ maũndũ mũngĩka, no mũkorwo mwĩna a long term idea. Na sana sana nĩ njũragia ngurubu iria njeragĩra atĩrĩrĩ, it's good nĩ mũthiĩte rĩngĩ mũkanjĩra nĩ tũikarĩte thĩinĩ wa ngurubu ĩno mĩaka 2, twĩkĩte twĩkĩte. Angĩkorwo nĩ mũikarĩte thĩinĩ wa mĩaka 2, nĩkĩ gĩgũtũma mĩaka 10 ĩgũka rĩ, you still be together as a group, eh? Ũgakora aingĩ ao rĩ, ona hĩndĩ ĩno magakwĩra mĩaka 2, nĩ magũkwĩra twambĩrĩrie tũrĩ andũ 20, rĩu tũrĩ andũ 10. 10 mathire kũ? 10 mathire kũ? Ũkamera, angĩkorwo andũ 10 nĩ maumĩte thĩinĩ wa mĩaka 2, koguo nĩ kũmaanisha ona tũgĩthiĩ kũhingia mĩaka ĩno, Mĩaka ĩngĩ 2, koguo mũgakorwo mũtigĩtwo mũrĩ andũ atano. Founders. Founders. Mission carriers. Na kaũndũ kau no wega ngurubu sana sana cigeciria in terms of investment. Rĩu tũra ũngĩrora, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa report, you'll find some groups. Haha Kĩbĩra, group cia traders ciragũrire nduka nĩ bathi 3, ciragũrĩirwo nĩ Equity Bank, around three buses. Koguo ngurubu ĩyo ngamora atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkaigua rũciũ nĩ ekuma thĩinĩ wa ngurubu ĩyo rĩ, korwo nĩwe wĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩyo rĩ, we no ume ũtige mbathi? Ĩ, hapana. Ĩ, Ndũngiuma ũtige kĩ? Ndũngiuma ũtige mbathi. Ũtige mbathi. So if groups nĩ cikenda gũ stick together, nĩ mambe makorwo agenda number one nĩ kaũndũ getagwo investment, atĩ tũranyitana ta ngurubu, onokorwo nĩ tũrĩkombanagĩra, onokorwo nĩ tũrĩheanaga merry go round, kĩoneki gitũ kĩnene rĩ, nĩ ũndũ wĩgiĩ investment. Rĩngĩ tũrenda tũrĩgĩa mũgũnda, tũrenda tũrĩgĩa ta ngari ĩyo itũ, nĩ tũrenda tũrĩiga biacara citũ. Kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩtũma in years magastick hamwe. Na kaũndũ kau, tondũ kaingĩ ũkoraga andũ arĩa marabomu ngurubu rĩ, nĩ andũ aya twĩtaga arĩmi anini. Kaũndũ kau no nyende gũcokera, nĩ ndaugire haha last time. Wĩcirie sana sana gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ wage ngurubu ya andũ a nduthi, eh. Na ngiuga ta rĩu ũngĩciria ngurubu ya andũ a nduthi, wĩcirie about 20 people manyitanĩte, andũ a nduthi. Andũ acio ũngĩmera makũneage ciringi 100 o mũthenya o mũthenya, nĩ makũhota. No ũngĩmera mũico wa mweri, o mũndũ rĩu ũngĩtara 100 o mũthenya, nĩ marona ciĩ mbeca nini. No andũ acio ũngĩmera mũico wa mweri magakũrehera 3,000, magũkwĩra nĩ nyingĩ. Mũndũ nĩ ekuona he haritũ. He haritũ, tondũ mbeca icio mahũthagĩra o mũthenya. So mangĩkorwo na vision, andũ ta acio rĩu maugage o mũthenya o mũthenya nĩ tũrĩrehaga 100, 20 people, andũ acio mũthenya marĩraragia ciringi 2,000. Andũ acio makĩnina mwaka rĩ, mena ciringi 700,000 ma around 750,000, 730,000 hau ũguo. 730,000 rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ, ta rĩu wĩnyitithanie like that institution, mamwĩraga thiĩ mwĩregister ta kambuni. Mwĩregister ta kambuni, you identify a project. Rĩngĩ muge okorwo nĩ mũgũnda mũrenda, nĩ tuona mũgũnda nĩguo tũrenda tũgũrĩrwo, kana ta acio maragũrire mbathi, nĩ tuona mbathi nĩ ĩno tũrenda twĩke atĩa? Tũgũrĩrwo. Tũgũrĩrwo. Mwĩna project ta ĩyo, ũkoraga you get 10 times of that money, kũmaanisha mwĩna ciringi 700,000, no mwĩke project ya mirioni 7. Na mũcĩvĩte na mwaka Na ũmwe. Mũcĩvĩte na mwaka kĩ? Ũmwe. Ũmwe. Mũngĩka ta rĩu andũ acio maronire two buses, tuge mbathi ĩmwe rĩ, thĩinĩ wa mũthenya ũne nĩ mararĩria 5,000, they have got an extra income ya 10,000. Koguo gũkora atĩrĩrĩ, mbathi ici no cirĩhe na igatigwo bara cigĩthiĩ na kĩ? Na Na mbere. mbere. Koguo in future rĩ, ona ingĩkehera thĩinĩ wa ngurubu ĩno rĩ, na natural way ĩkorwo nĩ ndakua kana nĩ ndathiĩ rĩ, nĩ ngatiga dividends, ciana ciakwa cikahota kuenjoy thĩinĩ wa kĩ? Wa ngurubu ĩyo. Na rĩu nĩho ũkoraga andũ ta kũrĩa gwitũ ici, ũkoraga Rwathia House, they started there. No rĩu form a self help group atĩ tũrenda twĩke kĩndũ ta on one lady, nĩkĩo kĩũragaga group, tondũ nĩmoragia atĩrĩrĩ, nĩ mwathi mwakomba mbeca bengi, nĩ mwoka mwangombera niĩ Macharia, number one, mũtirĩ na control ya harĩa ngũtwara mbeca icio. Koguo nĩ ingĩthiĩ kambĩ ndĩcinyue, mũtirĩ na control. Mbeca cioka moko-inĩ makwa nĩ ciakwa. Mbeca cioka moko-inĩ makwa nĩkĩ? Nĩ ciakwa. Ũndũ number two, tũtihotaga kũrora security. Tũranengera gathaia tondũ nĩ tũmũĩ nĩ akoretwo na njui thĩinĩ wa group ĩno, but we don't have a security atĩ mbeca ici cingĩkora rĩ, nĩkĩ tũkarĩhia gathaia? Na gathaia ona nĩ wa itũra, tondũ tũrabomete group nĩ kũmenyana. Mũkamũtahaki. Tũkamũtahaki nona. So nĩho ũkoraga atĩrĩrĩ, ngurubu ciakuire na andũ magĩkĩrwo CRB, nĩ tondũ rĩrĩ institution rĩ, kana ta rĩu okombe andũ marakombete ta mbeca ici ciĩtagwo cia youth fund rĩ, mwakombeirwo ta ngurubu, koguo mũikagio CRB inyuo, we warĩhĩte no no tarĩhĩte. Ũtarĩhĩte, no nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩkĩ mekire atĩa? Morire na mbeca. Maharaganirie. Maharaganirie. No mũndũ ũyũ korwo na nĩtũramũkombeire, na thĩinĩ wa ngurubu ĩno twĩna project, meaning ĩna share thĩinĩ wa ngurubu ĩyo, no tũkuohore nawe shares ciaku rĩ, ĩ tũgĩ mwena ũyũ ũngĩ wa rũni na kĩ nacio, na nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere ta ngurubu. Twandirikania rĩrĩ, mĩaka mĩthiangu rĩ, ngurubu twarĩ nayo na nĩ twakĩrutaga kanyamũ o mũico wa mweri. Rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ technologically matiakĩrĩ igũrũ twa mũthĩ ũguo. Mũndũ arutaga mbeca hard cash, ũkanengera treasurer, na tũgakĩhokera tũkĩhokera treasurer nĩ agũtwara bengi. Atwara bengi agĩtũkĩre na bank slip. Nake treasurer akĩnyitwo nĩ roho wa ungumania, akĩmenya handũ ha gũcitwara bengi rĩ, no ahote gũthondeka fake bank slip, na nĩguo agĩkire. Kamũrehagĩra. Ii. Harĩa twacokire kũrealize ũrĩa gũthiĩte rĩ, reke tuge treasurer nĩ etũkometio hakuhĩ mwaka mũgima. Na tiga nĩ hinya wa watho, na hinya wa Jehova rĩ, reke tuge icio ciarĩ cia kũnyua maĩ. Nĩ twagĩkĩhotire gũcirikaba thutha wa trying all means possible. No harĩa mbeca ciacokeire nĩ ma gĩkundi gĩakuĩrĩire o hau. Mũndũ augire ciakwa neo. Ciahũrĩirwo ithanwa metha-inĩ. Very fast. One Sunday afternoon. Yes, ona ndũngĩtĩkĩra rĩngĩ. Ona rĩu ũcio nĩguo warĩ mũico wa ngurubu Yes. ĩyo. Ona ithuĩ The group. onakorwo gĩkundi-inĩ o ũguo ĩ, twacokire tũkĩigua mũndũ ũrĩa tuona ya mbia rĩ, onake athiaga kabĩki o slip icio wega. Yes. Mena mũrũme. Twaiguire mbeca. Mbeca citũ ciagũrire mũrandi. Ũhĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũrandi ũyũ wa mũgũnda magũrire rĩ, tũmahe ihinda mendie. Twethaga customer twĩ ngurubu ng'ima. Muohora ngũ. Rĩrĩa tuonire customer twamwĩra ndũgaikie mbeca handũ. Ũka nacio ci baribari. Yes. Ngurubu ĩyo ĩgĩtuĩka ya kũhurũka gĩthemba kĩu. Gĩthemba kĩu. Yes. Good. Rĩu mũno maũndũ mamwe marĩa tũrarĩrĩria thĩinĩ wa wa ngurubu ĩkuaga ũguo, na ta rĩu rĩ, nowadays, thanks to technology, advice andũ arĩa marathikĩrĩria ngurubu, banks nĩ mokĩte na kĩndũ twĩtaga multiple approvals, such that ũmũthĩ ũyũ mwangĩthiĩ mũhingũre ta rĩu account ya ngurubu, no mwĩkĩrĩrwo nyamũ ciĩtagwo alerts atĩ no cingĩre kũrĩ like three or four members. Koguo mũndũ athiĩ deposit, ona angĩũka na fake bank slip, nĩ kuga niĩ tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa nyandĩkithĩtio thĩinĩ wa account ĩyo rĩ, ndinona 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 message ya notification. kũnyonia mbeca nĩ ciaingĩra. Kau nĩ kaũndũ namba ĩmwe. Number two, nĩ tũra advise a lot of groups, ona iria tũkoretwo kaingĩ tũkĩruta project nacio cio, twĩra nĩ mũkũ move away from self help group, tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa self help group rĩ, hena nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ. Na watho wa self help group rĩ, ndũkoragwo wĩ mũnyitu mũno, tondũ ũkoragwo kũrĩa wĩtaga gwa social service. Maka move rĩrĩa mambĩrĩria project rĩ, maka move away kuma self help group, maka register as a company, tondũ ona thĩinĩ wa self help group ĩyo, ta rĩu ũmũthĩ tũngĩthiĩ tũgũre mũgũnda, kana nĩ ndaigĩrĩra kĩgĩna gĩakwa kuo nĩ ngari ta icio or whatever, gũtirĩ na watho thĩinĩ wa self help group ũrĩa ugaga membehera kana angĩkua no ũgabuatĩrĩra kĩrĩa wĩigithĩtie thĩinĩ wake wa ngurubu ĩyo. But ngurubu ĩyo ĩngĩhota gũthiĩ ahead, ĩhote kwĩregister as a limited company, na nĩkĩo ũrona ta rĩu kũu ngũgwete tugaga mũtingĩheo mbeca cia project mwĩ self help group, no nginya mwĩrwo mwambe mũthiĩ mwĩregister mũke ĩ kambuni. Nĩ ndĩna shares, na shares gĩceria rĩ, no cibuatĩrĩrwo nĩ mwana wakwa, no cibuatĩrĩrwo nĩ mũtumia wakwa, no cibuatĩrĩrwo nĩ anybody. So nĩ tũreheraga group, nĩ wega ma migrate away from a self help group to being a limited company, nĩ ũndũ wa more security ya indo ciao, na gũkahota ona gũgĩka kĩndũ kĩu twĩtaga succession planning, atĩ indo cia mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ikoywo nĩ ng'ania in case angĩkorwo atarĩ thĩinĩ wa kĩ wa group ĩyo. In case angĩtũbĩrwo rĩ, ena shares iria tũngĩhota gwatũra na cihote gũtũrĩha kĩ, cihote gũtũrĩha indo citũ. Yes. Reke twambe tũtithie o hanini, nĩ tũgũcokereria na mistakes. No wega ona gũthoma na mistakes. Nĩguo. Thaa 11:52 tũkĩgangara. Njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Mr. Jen Goni watho ita. No tũrakũririkania thimũ-inĩ yaku wahũra *420# hau na mweke wa kwĩhotanĩra mbeca nginyagia 300,000. Ndagĩka ici 8 itigarĩte, wahũra *420#. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, principal Petans Technical College. Ĩno nĩ college ĩhotorete harĩ gũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra opportunity gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. If you want to work and study abroad, twĩna certified nursing assistant course kana caregiver, tũgatigĩrĩra nĩ twagwethera attachment in leading hospitals in Kenya, na oroho gũgũteithia kuona wĩra nja wa bũrũri. Wĩyandĩkithie in our March intake nĩgetha ũgakorwo wĩ ũmwe wa arĩa magathiĩ US, Canada, Dubai na kũngĩ kũingĩ mwaka ũtanathira. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githurai 45, Thika, Nakuru, Ruiru na Kayole. Thimũ nĩ 0707 490 390. Kameme Classifieds. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Gavana Dr. Irũngũ Kang'ata manyitanĩire na Kenya Dairy Board nĩ maretera arĩmi othe gĩthomo kĩnene kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu, Farmers Field Day, kũrĩa Kenyatta Agricultural Training Center, Mareira Farm, Kĩgumo, Jumaa tarĩki 7 March na Jumamothi tarĩki 8 March, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ o mũthenya. Ũtaaramu wa kĩrĩu wa ũrĩmi mwega wa mĩmera na mahiũ nĩ ũkonanio. Indo ciothe cia ũrĩmi nĩ ikendio na mathogora mabacĩrĩre. Kambuni irĩ igweta cia indo thuranĩre cia ũrĩmi nĩ igakorwo kuo. Ũkai inyuothe mwĩyonere na mũthome ciĩgiĩ ũrĩmi mwega kuma kũrĩ arutani megatũ. Gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ na marĩhi. Kameme Classifieds. Club bingwa Ulaya. Nĩ thaa 11:54. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Rũrũ nĩ rwa Don Williams. Yes. Mahinda nĩmo mateng'erete. Tũgĩcokereria na John Nyũmũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarora mistakes iria tũmĩkaga na iria mũndũ angĩhota kũ avoid. Tũgĩcokereria tuma haha ikundi Nyũmũ. Yes. So nguga ũcio nĩguo thĩna mũnene wa ikundi. And the last thing about group nĩ kaũndũ kau ga gwĩka kĩndũ kĩu gĩtagwo onward lending. Tondũ rĩu rĩrĩa mwathiĩ mwathiĩ tondũ he mũndũ tũradiscussaga nake ena group ĩthiaga thĩinĩ wa bengi ĩkoya about 2.5 million, mũgoka mũkaigĩra metha-inĩ mũkagayana. Rĩrĩa muoya around 2.5 million, thaa ici ngwĩciria interest ya bengi ĩ kĩndũ 15%. So nĩ rĩrĩa mwoka gwĩka kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo onward lending, tondũ no mũrenda ngurubu ĩgagĩtigarwo na kĩndũ, koguo mũkaga gũkombithia na interest haya yaiga igũrũ. Yaiga igũrũ nĩguo ngurubu mũgatigwo na kĩndũ. Koguo mũgũka mũkombithie thĩinĩ wa ngurubu na around 25%. Makombithia mũndũ na 25% nĩ kũmaanisha kuota ya mbeca iria mwamũhe nĩ interest. Mũndũ ũcio no hinya akahota kũrĩha mbeca icio. Koguo mũkoragwo thĩinĩ wa ngurubu nĩ mwathĩna ta ngurubu, tondũ harĩa ingĩkũnengera mbeca ũmũthĩ ũthi wĩigĩrĩre ũcoke ũrehe na interest ya 25% nĩ haraga. Koguo ũkoraga thĩinĩ wa ngurubu mũgĩkaga kĩndũ kĩrĩa tugaga mũtũraga mũrĩhaga interest, ũkarĩha interest ũkauga principal nĩ ngoka nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo ũguo ũgakora ngurubu rĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩgathiĩ na mbere, tondũ mũkoragwo hingo ciothe rĩ nĩ mũra ũũ kana nĩ yani mwĩna thirĩ wa bengi ona mũtingĩhota kũrĩkia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na gũtirĩ project mũngĩhota gwĩciria tondũ mũtirĩ onakĩ. Yes. So ngurubu no nyende cirore maũndũ mau na cihote gwĩka kĩndũ gĩtagwo investment. Harĩ mistake ĩngĩ ngwire ona mũndũ nĩ agĩthomaga na mistakes kana ũgakĩmenya hau nĩguo avoid. Mistake ya mũico ĩrĩa ingĩaria ũhoro wayo rĩ nĩ gweterera, ĩrĩa twaugire gweterera atĩ nĩ ngakinyia mbeca nĩguo hote kũbangĩra. Niĩ ingĩongererwo kana niĩ ingĩkona mbeca, niĩ ingĩkanyita mbeca cigana ũna, mbeca cigana ũna, nĩ ngeka atĩ nĩ ngaiga kana nĩ ngahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo investment. Mũndũ njũragia andũ arĩa rĩngĩ ici mũndũ wa thĩ rĩ ombĩtwo atarĩ wa kũiganĩra, na ũtarĩ wa kũiganĩra rĩ rĩu ona nĩ njũragia andũ arĩa mũndũ agakwĩra niĩ thũkũmaga ciringi 300 o mũthenya, ingĩhota kũmabangĩra atĩa? The first question njũragia mũndũ ũcio nĩ rĩrĩ, kwĩ hĩndĩ wathũkũmaga ciringi 200, magana mau merĩ rĩ maiganagĩra atĩa? Tondũ kaũndũ kamwe tũtekaga tũbatiĩ gwĩka ta wĩ mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩrĩha, na andũ aingĩ tũtiĩkaga ũguo. Kwĩrĩhaga twĩthagĩra we tondũ nĩ ũraruta wĩra handũ nĩ ũrĩhagwo, ũinũkagia mũcara, ĩ we rĩ nĩ wĩrĩhaga? Na kwĩrĩha ti kũrĩa tugaga gũcokeria mwĩrĩ ngatho. Kũu ti kwĩrĩha. Kũu tikuo kwĩrĩha. Kwĩrĩha nĩ kwĩ-invest nawe we mwenyewe. Koguo rĩrĩa ndathiĩ ndathũkũma onokorwo nĩ kĩbarũa, ndathiĩ ndathũkũma ciringi 300, ngũka ndute maũndũ marĩa marabatarĩkana gwakwa, no niĩ mwenyewe rĩ nĩ nderĩha. Na kwĩrĩha nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwambĩrĩria kaũndũ karĩa mbeca ici rĩ ona itambĩtie kũhingia maũndũ ma gwakwa, gĩcunjĩ kĩa mbeca ici cirĩthiaga kaũndũ-inĩ kau. Koguo ingĩũka na kaũndũ njuge nĩ ndĩrabatara 10,000 na nĩ ndĩcebaga ciringi 50 mũthenya, koguo niĩ ndiũkaga na ciringi 200 ma kĩ ma 50. Koguo 50 ĩrĩa igũrũ ĩ nĩyo ndĩrerĩha, tondũ ndĩrenda kwĩ-invest nĩguo ngauma haha kĩbarũa-inĩ thiĩ thĩinĩ wa kaũndũ kĩrĩkũ kaũndũ kau. Noho nginya andũ arĩa marutaga biacara tũriganagĩrwo. Ndarĩkia kũruta wĩra wakwa njokagia stoko, ngarĩha mũruti wa wĩra, niĩ mwenyewe rĩ ngeriganĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo waremwo nĩ gũ separate Mbeca ciaku na mbeca cia biacara nĩ wĩkoraga hatĩka-inĩ, tondũ ũrĩa tũngire mahũthĩro matithiraga. Koguo rĩ, harĩa biacara-inĩ yakwa ingĩthondeka 100,000 rĩ, nĩ rĩau? Nĩ rĩakwa. Koguo rĩ, ĩgũka rĩiganĩre thĩinĩ wa mahũthĩro makwa. Ingĩthondeka 200,000 rĩ, no ciakwa, koguo cigũka ciganĩre thĩinĩ wa kĩ? Wa mahũthĩro makwa. Maũndũ maya tũkoretwo tũkiuga ma gũsave kana kũ-invest mbeca ici rĩ, ndĩ ta mũhũri wa biacara rĩ, mbeca iria batiĩ gũkorwo ngĩciria ũhoro wakĩo, tondũ ĩrarĩ personal financial management, nĩ ũhoro wakwa ndĩ woika, nĩ mũcara ũrĩa ndĩrerĩhire thĩinĩ wa wĩra ũcio wakwa. No ndingiuga biacara yatigia 200,000 rĩ, ciothe nĩ ciakwa. Hau nĩho ũkoraga biacara rĩ, ndambĩrĩirie kabiacara no gatithiaga na kĩ? Gatikũraga. Gatikũraga, tondũ gũtirĩ mbeca ndigagia thĩinĩ wa biacara ngauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa biacara ĩno rĩ, ndĩrĩhaga 80% ya profit. Nĩ kũmaanisha ndathondeka 100,000 rĩ, mũcara wakwa nĩ 80,000, 20,000 rĩ, nĩngahota gũcicokia thĩinĩ wa biacara na ĩtũme biacara ĩno ĩthiĩ na mbere na gũkũra. Koguo ndĩkũraga na biacara ĩgeka atĩa? Ĩgakũra. Yes. Ah. He, thinacara nĩ ciakinya, mathaa maitũ nĩ mathira ma kwĩgangara. Ngwĩciria twĩkĩrĩre gaturumo hau mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgathiĩ na mbere. Very wide topic. Very wide topic. Yes. I'm sure we'll take all the time we can, tondũ nĩ maũndũ ma bata mũno. Nĩma nĩma. Ĩni. Amenya atĩ mũndũ akerĩha. Rĩu andũ aingĩ meciria kwĩrĩha nĩ kwĩgũtha mũcinga na gacoma. Ii, ũkehũrĩra rũhĩ. Ĩĩ. Ũkauga ndũngĩthũkũmĩra riũa-inĩ. Morĩra riũa-inĩ. Ah, thengio nyũmũ, nĩ twakena. Asante. Ngwĩciria no ũtũririkanie tu ũrĩa mũndũ angĩkũnyita, mũndũ angĩkorwo na ibata rĩa gũkorwo magĩgĩthomithio gĩthomo gĩkĩ kĩgiĩ maũndũ ma mbeca. Good. Ah, njugire namba yakwa ya thimũ nĩ 0796 762 516. Na ningĩ twakiuga no tũkore kũrĩa mũtambo-inĩ wa, sorry, wa YouTube, twĩtaga Smart Invest Consultants. Yeah. Thengio mũno, nĩ twakena. Thank you. See you next time. See you. Asante sana. Oh yes. Onyũmũ nĩ ekwenda hĩndĩ ĩmwe tũthiĩte oro ũguo rĩ, arĩarĩrĩria topic ya ũtana, tũkayona guo. Ũtana. WhatsApp group invite rĩ, kwĩ andũ maharagĩra kũu, tũrĩkinya hau. Hau nĩ Tũrĩkinya atũnũti. hau. Nĩ tũrĩkinya hau. Oh yes. Thengio mũno, Wangũi haha na mohoro ma thinacara.